Makĩria ma mbeũ njĩthĩ 200 kuma Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarũa nĩo magunĩkĩte na mathomo ma kwanjĩrĩria biacara citiganĩte, mathomo marĩa makinyanĩirio nĩ kĩama kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na muoroto wa gũtigĩrĩra nĩ magacĩra mũtũrĩre-inĩ. Twina program iretwo Chanuka Jipange na business opportunities. Tũrathiĩ different counties nigetha twarĩrie andũ mahote gũcanuka mebange nigetha mone biacara ciĩko, opportunities cia biacara ciĩko. Na haha ũmũthĩ tuma na andũ makĩria 200 na nĩ matukanĩte andũ ethĩ, andũ akũrũ, nĩ tondũ biacara ti ya mũndũ mwĩthĩ kana mũkũrũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩu Eunice Mbũrũ, kũrĩ na rĩera rĩega rĩa wonjoria, thirikari no ĩhote gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ wĩra. Wĩra wa thirikari nĩ gũthondeka environment. Gũthondeka environment nĩ kuga atĩrĩrĩ, mathondeke policies iria igũtũteithia kũhota kũruta biacara. Nayo thirikari yathondeka policies rĩ, na ithuĩ wĩra witũ nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthiĩ kũruta wĩra ũcio. Ithuĩ tũpatinĩte na kambuni ĩtagwo United Manpower. Tuthiaga na kũu nja, magetha mawĩra, magoka, tondũ policy ya thirikari ĩrauga twethere andũ ethĩ wĩra rĩ, na ithuĩ tũgoka tũgeka atĩa, tũgoka kũma-recruit. Arĩa magunĩkĩte na mathomo mau nĩ meranĩire gũtigĩrĩra nĩ mekũria na magayana ũgĩ ũcio na aruna ao matũũra-inĩ. Ndĩ biacara-inĩ yakwa kana hĩndĩ ĩrĩa yothe ndutĩte wĩra, ndĩciragia andũ arĩa athomu nĩo matongaga na nĩo makona mbeca nyingĩ. No ũmũthĩ nĩ twathomithio kuma harĩa thĩ gũka gatagatĩ na kwambatĩra igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ twabundithio ũhoro wa kĩrĩa we wĩnakĩo. Ndacoka ndathoma gĩthomo gĩa gũtuĩka atĩ niĩ mwene niye ndĩ mbeca. Nataka kuongelesha mama ambao wako manyumbani. Kuna mama wamesoma, wako na makaratasi, sijui amesomea masters, sijui amesomea degree gani, sijui amesoma sindemuliro, sijui ameenda Amerika, amekaa kwa nyumba. Nataka nimwambie hawa mama, niwahimize ya kwamba watoke huku nje waanze biashara. Ile biashara kidogo atakayoanza, kama ni ya kuuza mananasi, hata kama ni ya machungwa, aamini katika hiyo biashara. Na nikaona kwamba mimi kama mama katika hiyo biashara yangu ndogo, nisione vile mimi nitajisaidia, nione vile nitajisaidia wale ambao hawana biashara. Aina kama tige guikara me aido na iretu. Nigetha okorwo ni nuthu eka, andu acio ni megũkũria sugar beet na kambuni ĩkaira. Na thogora wayo ni ciringi 400 per kilo, na thĩinĩ wa ĩka ĩmwe turonaga ĩngĩciara kilo ĩmwe, ĩngĩkorwo ya kilo ĩmwe ĩkũrehe 120,000 per acre. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.